Haya. Aini gwicira me kunyitanira na family. Ona andu aigana na family no moke haha nigetha riu twikirirwo orwimbo ru rwa John Neighbor tukurugama ithuothe na gitio tu. Ani kwenda kuga tutanaruta mwiri wa John Neighbor haha. O mundu wothe wi guku ni aciarirwo ugai ithuothe tutiaciarirwo he mithenya iri minene wa guciarwo na wa gukua na mundu wothe wi guku kanitha uria urathikana umuthi watu-ini rwimbo kiuga ati gukua no muhaka tugeka atia inde tiguo matu-ini tia utindo kiuga ati na ihenya kana na ihenya ona ndinauga niri no umane ati no tugeka atia na ndenda kifungo kiu tobe tuhutirio ni mukwayo omwe ndu munegera maika hau aya makoro marikia kubanga na ithu tukiina riu na uma nigetha ona ucio urona hau mundu ucio muriganitie muceke kana mutungu mukuhe kana muraihu tukiina kifungo kiu ukamuririkania no tugeka atia kwaya Ogara volume tuga. Eke buko to gocokera kia muico nigetha mundu wi hau uraigua nie ndire kundu ngathie kifungo moina miaka ya mundu niki atacokera kiu ya mundu ndetare omono ikere karia roya bibira gakere karia moico korweta nyitaine na Ngai. Kuri mundu okuaga ni undu wa accident ikana itiguo kuri mundu ukomaga na akaga gukira no ciothe cietagwo ki mutirajokeria ciothe cietagwo ki muthenya wa umuthi nigetha ngoro yaku imenya ni tukire kuhurukia umwe witu gwenda wire mundu ucio muriganitie gutiramakania njira iria mundu agerera mwira ringi gutiramakania njira iria mundu agerera uma ni ati John ni ekete atia kana itiguo uria wonire accident ite to gukua kuire uria wakomire akiaga gukira nikiekire ira mundu ucio ngitiga stress reke twitikire uguo Ngai ekite tondu no tukorwo na ihinda iritu muno andu makigeria kwiuria ciuria kurathirio uguo niki uguo guthiete maundu maria utangihota gucenjia tigana na mundu ira mundu ucio ngi kiri utangihota gucenjia tigana nakio no tuhote gucenjia ugwikikite riu undu uria ithue twi na bata naguo muthenya wa umuthi
nĩ kũnyitana moko tũhe mũrata witũ kĩhuro mathiko mega, igongona rĩega. Tũtikwenda kuorotana, tũtikwenda kuga nĩ ng'ani ũratindĩkĩrĩirie, tũtikwenda kuga ta rĩu nginya harĩa mũrata ingĩgeria gwĩta haha arata maigue matikũhota kumĩra tondũ kamera nĩ njakie, tondũ andũ nĩ maraconoka kuga rĩu ngũrũgama njuge atĩ ararĩ mũrata wakwa. Ndenda kwanĩrĩra ndĩrũgamĩte riũa-inĩ, niĩ mũkũrinũ karangu wa mũraya ũyũ ũthiĩte ararĩ mũrata wakwa, na ona athiĩte no mũrata wau, kana itiguo. Na tũtirĩ ũndũ ũngĩ ithuĩ tũngĩka tiga twĩtĩkĩre nĩ athiĩte na igongona rĩake twĩtĩkĩre tũrĩthondeke nĩgetha maũndũ magĩre. Ndĩrenda na gĩtĩo kĩnene inyuĩ mwĩ haha twĩkĩrĩrwo rwĩmbo rwa John Apple tũrũine tũkĩrutagĩrwo mwĩrĩ wake harĩa nĩgetha ũrehwo haha tũkona mahinda manini. Ona ũrĩa ũraria na batha nĩ amwĩre ndagaikare mũno, in less than 15 minutes tũgũkorwo tũmũnengerete igongona athiĩ na mbere, kana itiguo. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa batha kwarĩria kanitha, tũhunjĩrio ithuĩ twĩ muoyo, tũinũke tũmenyanĩte na Ngai, tondũ ndaigua kĩbungo kĩoria atĩrĩrĩ, hihi we ũgakereka rĩa mũico. Nĩguo mũiga atĩ mũiga njadĩrĩi wega ũgakereka rĩa mũico, koguo gũtirĩ mũndũ ũtagakereka. Nginya aya mũrona gũkũ no magakereka. Rĩu ũria mũndũ ũcio ũngĩ we ũgakereka rĩa mũico atĩa we. Ũmũthĩ nĩ mũcemanio twĩtĩtwo nĩ John Apple wa gũtũnyitithania na Ngai, kana itiguo, nĩgetha andũ arĩa megwatagĩra thĩ tarĩ yao mamenye ũyũ nĩ mwanake mũnini mũno waciarirwo mwaka wa 1998. Rĩu mũthenya ũngĩ nĩ kũrarĩ na bomb blast ya no ona o hĩndĩ ĩyo kũrĩ ciana nyingĩ ciaciarirwo na cigĩkua, kana itiguo. Twĩna gĩtũmi gĩa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ mĩaka ĩyo tũraikarire nake. Koguo na gĩtĩo kĩnene twĩkĩrĩre rwĩmbo tuoye mwĩrĩ wa John tũrehe haha tũingĩre igongona-inĩ briefly na Ngai witũ nĩ ekũmũrathima. DJ twende. Rũu nĩruo rwĩmbo rwerũ rwa John Apple rũrĩa aratũhũrĩire ta arata ake agatwĩra nĩ agũkorwo akĩrugũria mweri ũyũ wa 11. Gũtirĩ ũndũ tũkuga, Ngai akĩte kwenda gwake. Ndĩrenda kũhe mũtungatĩri ũmwe wĩ haha nĩgetha atũhoere, tũhoere na Ngai nĩ agũkũrathima. Thank you so much. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, noguo nĩguo atariĩ. Rekei tũhoe. Ngai mwega na mũthingu, hinya-inĩ wa Roho Mũtheru, nĩ twagũtĩĩa mĩaraho ya ũmũthĩ, tũkĩmenya we wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Mĩthingi ya thĩ ĩno ĩkĩũmbwo, warĩ o kuo, we ndwombirwo, no we nĩwe wombire indo ciothe. Gwata ithuĩ ene gũkorwo ho mũthenya wa ũmũthĩ
nĩ guoko gwaku Ngai na gĩtũmi gĩaku kĩega. Nĩtũgũcokia ngatho mũthamaki wa athamaki nĩ ũndũ wa gũtũtua matigari ma wĩra waku mũthenya wa ũmũthĩ. Tondũ tiga nĩwe ona ithuĩ nĩtũngĩtaranĩirio na arĩa manoima thĩ ĩno, na mĩoyo itũ ndĩngĩrĩ ho rĩngĩ. Nĩ ũndũ wa wendo waku mũingĩ na tha ciaku Ngai, we nĩ wĩkĩte kwenda gwaku gatagatĩ-inĩ gaitũ. Tũgũcokia ngatho tondũ nĩ ũtũrutire mĩciĩ-inĩ itũ thutha wa wĩra ũrĩa ũtũnengereirie. Kiugo gĩaku gĩtwĩraga we nĩwe ũhũndũraga mũndũ akoima njĩra ĩrĩa arĩ thĩinĩ wayo ũkamwerekeria gĩkuũ-inĩ. Na kiugo gĩaku nokĩo kiugĩte we nĩwe ũraganaga. Ithuĩ ta andũ nĩ gũthĩna tũthĩnaga nĩ ũndũ wa njĩra ĩrĩa twoima nayo mũhuro ũyũ wa riũa, kana endwa aitũ matũtiga nayo. Ngai nĩtũgũgũthaitha ũhorerie ngoro citũ mũthenya wa ũmũthĩ. Na Mwathani nĩtwagũthaitha tondũ nĩ watũheire John mĩaka ĩyo yothe tũkoretwo twĩ nake, ĩmĩingĩ kũrĩ amwe na ĩmĩnini kũrĩ arĩa angĩ. Mwathani twagũthaitha wamũkĩre ngumo na ũgooci kuma ngoro-inĩ citũ. Thengio tondũ wa thabarĩ ĩrĩa ũthiĩte ũgĩtwaranaga hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa John oimire mũhuro wa riũa. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgomanĩte gũkũ nĩgetha wa mbere Ngai warie na ithuĩ na wonanie hinya na ũhoti waku Jehova. Na wa kerĩ nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũrĩa wĩ mbere witũ. Twahoya ũtũhe hinya na ũhoti wa kũũruta. Nĩtũkwenda kũhoya thayũ waku Ngai ũgĩe hamwe na ithuĩ, na igongona rĩa ũmũthĩ mũthamaki mwega wĩgocithie. Matanya na merirĩria ma andũ no mage gũkinyanĩra, no wendi waku Ngai nĩ ũhingaga. Tũhe kĩambĩrĩria kĩega kĩa igongona rĩa ũmũthĩ, ũtũhe gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩrĩro kĩrathime nĩwe Jehova Ngai. Weka ũguo Baba, ngumo na ũgooci igũcokerere. Twakĩhotha moko-inĩ maku Ngai ũrĩa wothe ũkũhũthĩka, reke ciugo cia kanua gaitũ ikorwo ciumĩte kũrĩ we, cia kũũmĩrĩria family na cia kwĩĩkĩra hinya Jehova Ngai, nĩgetha tũhote gũkinyũkia. Na ta ciugo twaririkanio atĩ no tũgakua, ona ithuĩ tũteithie gwĩthagathaga, nĩgetha thaa itũ ĩngĩkinya na ndagĩka itũ ĩngĩkinya mũthamaki mwega, tũkorwo twĩiguithanĩtie nawe. We nĩwe tweta ũthamake gatagatĩ-inĩ gaitũ, no tũgirie kĩeha na maithori. Ũtũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra mũthamaki wa thamaki nĩ ũndũ wa ũgooci wa rĩĩtwa rĩaku itheru. O rĩĩtwa-inĩ rĩa Ngai Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twĩtĩkia. Amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Ũtihe mũndũ cia gũtũigana na ũtwehere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra na matwĩhagia andũ atwamagerio na ũtũũgĩrio nĩ thamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen. Man, thank you. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Coke akorwo wĩna handũ ha gũikara thĩ ikara ithe. Asante. Niĩ ndĩramũtongoria igongona rĩrĩ rĩa mũthenya wa ũmũthĩ, njĩtagwo Karangũ wa Mũraya, na ngwenda tu kũmũria na gĩtĩo mwĩtĩkĩre ndĩmũtongorie ndagĩka ici nini nĩgetha tũnengere kanitha. Ngwĩhoya tu na gĩtĩo. Ndĩrona arata a John bararĩ aingĩ mũno, ona itĩ nĩ inyihire, no mũtikamake. Andũ arĩa makwaga ha gũikara, kanitha witũ nĩ wamenyete atĩ hĩndĩ ĩmwe andũ nĩ magoka maingĩhe na mage itĩ, na nĩkĩo kanitha wahandire nyeki ĩkĩhana itĩ iria citakomboragwo nĩ mũndũ. Tuma au pokee mzigo wako kwa urahisi tena zaidi kupitia Joe Parcels. Tuko kote mijini na hata vijijini. Twakuletea mzigo wako kupitia njia tofauti za uchukuzi kama bodaboda, baiskeli, pickups, lori na hata watu binafsi kwa ofisi yako ulipo. Usichoke ukimpigia dereva na maswali za umefika wapi, kwa sababu ukiwa na Joe Parcels app utamfuatilia kwa starehe zako hadi aufikishe mzigo wako. Kwa mazungumzo zaidi tupigie simu
kupitia 0710605555 au 0726325555. Pia kwa tovuti yetu www.joeparcels.co.ke. Katika mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na TikTok ni Joe Parcels. Wewe pia uliye na bodaboda, pickups, lori au hata baiskeli, jisajili katika Joe Parcels Riders app. Uanze kupata hela. Joe Parcels, we deliver at your doorstep. Tutume, tutafikisha.